Kũra kwa arũme ayana gũkoretwo nyũmba-inĩ cia mohoro kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ na thutha wa bamĩrĩ cia endwa ao gũtũra njĩra mamethaga, kwĩrĩkanĩte atatũ ao nĩ monekanĩte moragĩtwo. Riboti cia kũragwo kwa Jack Onyango, Elijah Obuang na Benjamin Mbai nĩcio citũmĩte mũnene wa borithi Hilary Mutyambai ombe mbũtũ ya mwanya kuma rũhonge rwa ũthuthuria wa njũragano ĩthuthurie na kinyi ngero ĩyo ya Kitengela. I've directed the DCI team from homicide unit to come up with a special team to investigate this matter. Mbũtũ ĩyo ihetwo ihinda rĩa mweri ũmwe yurugucanie na ikinyire mĩri ya njũragano ĩyo, thutha ũcio icokie riboti ya maumĩrĩra mayo nĩguo atabania njũragano icio matacũkĩrio makinya marũmu ma watho. The team has already started its work and I'm expecting them to brief me in a month's time who killed these people. Thutha wa bamĩrĩ kwamũkĩra ũhoro atĩ mĩĩrĩ ya endwa ao nĩyonekanĩte, marokire mocarĩ-inĩ ya Murang'a nĩguo gwĩkĩra ũhoro ũcio mũkonde. No bamĩrĩ ya Jack Onyango yugĩte mwĩrĩ ũrĩa ũrerĩkana nĩ wa Jack ti wake na ona ndũrĩ na maũthĩ ma mwana wao. Tumeangalia hata mara kadhaa, the body is still fresh, hatuwezi tuka-confuse. So the news that we got yesterday kwamba amepatikana, it is not true. Riu amemba bamĩrĩ ĩno marahoya mateithĩrĩrio kuona mwendwa wao muoyo kana mũkuo, kuona rĩkoretwo rĩrĩ ihinda rĩa ihoru kũrĩ o. Tunaomba tu serikali, like the authorities concerned, watusaidie tupate mwili ya Jack. Hatuna chochote ile tunaweza tafuta nayo hawa. Sisi tunatembea tu muchari, tunaenda police station, mtusaidie ili tupate mwili wa Jack, whether dead or alive. Arũme aya morire tarĩki 19 mweri wa kana Mariana na gũkinyĩria rĩu kũrerĩkana atatũ ao nĩo monekanĩte marĩ akuo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.